diabetes na uhoro wigi maitho na niyo Dr. Patrick Kibe uria ni mutaramu na specialist wa guthondeka na kurigita maitho anjirire etagwo diabetic retinopathy na tukwariria uhoro wigi hitarenge uhoro wigi murimo wa shukari ni uhoro wigi murimo wa shukari na maundu maria ungirehe kana complications imwe iria ukoragwo ukirehe na maundu tamacio mwakinya ni mokoraga ati hitarenge ni gugucenjia na maitho magakorwo me affected gukiri ugo muthi tukwaria uhoro wigi diabetic retinopathy. Karibu sana daktari. Na utugeithie na nigetha tukomukire studio na gitio na gikeno. Nigatho ntondu wa gwitikira guka. Thank you Abui. Yes. Rito ria kwajitagwo Patrick Kibe kuma kuri AIC Kijabe Mission Hospital. Yes. Kuni kugoragwo ngirigita maitho. Ugo mundu wothe na thina wa maitho angiuka ku Kijabe. Yes. Ni ukugora ku na nitukumuteithia. Ngiuma Kijabe ni ngwirito ndoka ngeithia andu Inoro. Yes. Na tondu ndirakuona wa Abui nduke mukire ngeithi icio. Ndageithika. Kuguo sana. Na njoke ngwire muguthikiria witu ukwakuhiririe niguo tuthome horo wa murimu ucio wa Abui auga witagwo diabetic retinopathy. Nitukwaria maingi makoni macio. Abui kiumia githiru ni try na medical camp ta AIC Kijabe Mission Hospital kuria Girigiri. Na andu a Girigiri ndirenda kumera ni ndona wa Abui ucio muranjiraga njuke nyone kana sawa na ndiona wa Abui sawa ni marakuhoyagira muno maigua ni urari na kahoma na kugo ni maranjirite ndoka make sure ni ndamera kana wikuo kana hana ate kugo andu a Girigiri oya ngeithi nyingi na mumenye wa Abui sawa. Abui sawa ni njui ni muikarite ni mwendete Inoro na ni njui ni muikarite mwetereire guthoma muthenya wa muthi kugo karibuni sana niguo tuthome twi hamwe. Good. Well, so tukerio horo wigi diabetic retinopathy. Number 1 ni ndaigwa kiugo diabetic. Ugo ni kuga hena murimu wa shukari. Retinopathy. Tugitua gucicambura ciri cieri. Tugiunaga niki? Thank you. Diabetic retinopathy. Itanamba kugeto horo wa diabetic retinopathy. Ndaiguaga horo wa shukari kana diabetic ndika mwana kanini ndika kanini. Na murimu ucio ndeciragia no itonga na andu aria mena indo nyingi no thiku ici murimu wa diabetic ni ukoretwo wikuo muingi muno na koguo ri diabetic tutikuga ni murimu wa andu fulani kana ni murimu wao kana no wao kana no andu aria tongu no andu aria thomu aca diabetic kana murimu wa shukari uranyita andu othe anini nginya na aria akuru. Ria turari horo wa diabetic turari horo wa murimu wa shukari. Murimu wa shukari ri wanyita mundu ri ni nyitaga ni uthukagia ciega hakuhi ciothe cia mwiri. Kimwe gia ciega iria ithukagio ni shukari ri ni maitho. Uguo riria turaria uhoro wa shukari tumenye uthukagia ciega ciothe cia mwiri na kimwe kia ciega iria ithukagio ni shukari kiria turaririo muthiri ni ritho. Na ritho haria hathukagio muno ri ni ria yake ya gatatu ya ritho tondu ritho rikoragwo rina ria ithatu. Ria ya mbere tumitaga sclera, ya keri tumitaga uvea, ya gatatu itagwo retina. Retina niyo ya thiini muno na niyo ikoragwo igithukio muno ni shukari. Na rio ya gatatu ndauga itagwo retina. Uguo riria turaria uhoro wa diabetic retinopathy ni shukari riria unyitite kana uthukitie ria iyo ya gatatu itagwo retina. Tukarehe kiritwa kinene diabetic ari shukari retinopathy kuma wikiugo retina. Koguo retina igatuika affected. No nyende tumenye atiriri functions ya retina thiini wa ritho tondu atwira ritho rina sclera na ni ndikana sclera atwire ni kiu kia white urona white na black au white then watwira hena uvea hena retina. Good. So functions ya retina ni iriku thiini wa maitho? Utheri wothe retina ri ndauga ni ria ya gatatu ya ritho. Rio niyo ikoragwo ya bata muno hari uhoti wa mundu kuona. Ni undu ria no ri niyo ikoragwo ikuite nerves, neuron. Na utheri wothe watonya thiini wa ritho ukagera kiuma giki
kinene ukagerera kare kanini kairu kare hau thiini ukagera gicicio ki hau thutha o directagwo hale ria-ini iyo leo ni koragwo ino hoti wa gucenjia utheri ucio kutua tari uria thitima uria twaraga itwaraga ndumiriri na wona wakinya hau yahota ku convert utheri ucio kana mbica ĩyo yoya ĩkamituma kwĩ mũkia twĩtaga optic nerve nerve ĩyo ĩgakuua ndũmĩrĩri ĩyo ĩgatwara nginya visual center ĩrĩa ĩna haha thutha wa hakiri hau nĩho hakoragwo he center ya ũtheri ũtheri ũcio watwarwo hau nĩ optic nerve na hakiri ikahota kũinterpret ikauga ũcio nĩ mũndũ na nĩ mũtumia nekĩrĩte nguo ya papo na agacoka agekĩra burana njirũ na nĩ mwerũ nena iratũ cia brown na mũndũ ũcio nĩ Wambui rĩu ndũmĩrĩri ĩyo ũguo optic retina nĩyo ĩkoragwo ĩna wĩra ũcio ĩgakuoya ũtheri ũcio ĩkaũ convert ĩkaũtwara kwĩ optic nerve nĩguo nerve ĩyo ĩũtware thiini wa hakiri na haha thutha nĩguo hakiri ihote kuinterpret kuga mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũna ũguo nĩ kuga atĩrĩ retina ĩngĩthũka mũndũ ũcio nĩ atuĩka gĩtumumu. So does it mean nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkoraga andũ me blind nĩ retina ĩkoragwo na thĩna? Kĩũria kĩega. Aingĩ ao retina yathũka nĩ yathũka ndĩngĩcoka gũtwara ndũmĩrĩri na kũrĩa nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ rauma mũrĩmo ũyũ ũgĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa na hena ndaraca tũgeragĩra ndaraca ĩyo ĩkorwo nĩ yathũka hatirĩ tũngĩhota kũripea ndenge tũtingĩhĩtũkĩra mũkĩra ũrĩa ũguo hatirĩ ndũmĩrĩri kuma ritho ĩthiĩ na kũrĩa thĩinĩ wa hakiri. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa diabetic retinopathy nĩ atĩa cukari ũthũkagia retina ona nĩguo kũria atĩrĩ ngũtukanĩrie na kĩũria kĩu Dr. Patrick Kibe nĩ twari ũhoro wa cukari ũyũ nĩ twĩragwo nĩ ũrĩ matĩna ũgũkorwo ũkinyĩte nginya level ĩrĩkũ nĩgetha ũkinye nĩ ũrakinya atĩ gũthũkia retina na rĩu nĩgetha ũkinye atĩ rĩu retina ĩkinyire handũ mũndũ witũ ndarona. We wĩ mũciĩ kana we ũratũthikĩrĩria na nĩ ũĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari kana we wĩna mũrimũ wa cukari kĩndũ kĩa bata mũno wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgeria gũcontrol cukari waku ũikare wĩ thĩ piũ ũikarĩte ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ cukari ũrehaga thĩna angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ igũrũ mũno cukari ũngĩkorwo wĩ igũrũ na ũikare kahinda karaya rĩ wanjagĩrĩria gũthũkia mĩkiha ya thakame ya mwĩrĩ wothe mũkiha wa thakame nĩ ũkoragwo wĩna layer ya thĩinĩ ina layer na ina layer ĩyo ndĩreke ndĩmĩtũmĩre ngũtũmĩra rũthiomi rũu njuge ina layer tondũ hatirĩ specific kiugo kĩega mũno ingĩgĩtũmĩra no rĩrĩa ndĩrauga ũhoro wa ina layer kana lining ya thĩinĩ ndĩrekĩra lining ya thĩinĩ no ndĩrenda kwaria ũhoro wa cells tũciĩtaga pericytes. Pericytes rĩrĩa cukari waikara kahinda mũno karaya wĩ igũrũ nĩcio cianjagĩrĩria gũthũka na pericytes ciathũka rĩ integrate kana ũrĩa mũkiha ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra rĩ ũgathũka wanatwara mũithikiri kana wanona mũndũ atwarĩte mũithikiri agathiĩ akĩgũthithagia mahiga acoka akinya mũciĩ rĩ harĩa hagũthire ihiga aruta tibu ĩyo ekĩre mĩrukĩ haimbaga makĩria ya kũrĩa kũngĩ naguo mũkiha ũyũ witũ wa thakame rĩrĩa cells icio ciĩtagwo pericytes ciathũka nĩ ũndũ wa cukari gũkorwo wĩ kahinda karaya igũrũ mũno ciathũka handũ hau nĩ hahũthaga na hahũtha rĩ thakame yahũrwo nĩ ngoro ũguo yagera hau rĩ hakaimba mũno makĩria ya mũkiha kũrĩa kũngĩ na mũkiha ũhaimba rĩ nĩ ũkoragwo wĩna tũrima tũho tũnini na nĩ haimba ũguo na tũrima tũu nĩ twarama makĩria kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara mũkiha-inĩ ũyũ thĩinĩ rĩ gĩakora tũrima tũu nĩ tũnenehire nĩ ũndũ nĩ haimbire rĩ tukauma tukanjĩria kuma na nja tũnyamũ tũu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mũkiha na tũrauma tũgathiĩ kũ cells icio kana nyama ĩyo yakuĩ
Uguo mai kire kiumaga mutumiki-ini tu kindu kia mbere ni proteins. Kia keri ni maguta. Gia gatatu ni mai. Marauma magathie ku. Ria iyo ndirari uhoro wayo itagwo retina. Uguo mai macio kana tuindo tu twauma twathie hau retina-ini ri ni kuimba he kuimba. Kana uria no haimba ri uri harutaga wira ni heka atia ni haremwo ni kuruta wira. Number 2, mukihoto no aimba ri no uturike. Ungiturika ri thakame yo ri iguthie ho o hau retina-ini o hau nyama-ini yo hau haturika. Undu ungi wona yaturika ri thakame yo ri iguthiaga o hau. Niki igutwaraga o hau ni irio na riera cia handu haria ni wagiturikira haria. Handu haria ni hekuona irio, ni hekuona riera. Uguo handu haria ri na kindu hindi tondu he muoyo ri ni gukua he gukua. Uguo uria hahotaga kuruta wira wega ri hatihota kuruta wira wega tondu hatirona irio na hatirona riera na kuoguo ni he gukua. Na toro uguo wika riria mundu ena cukari wi iguru ri tumikiha tutu ri tutu turia tukoragwo tutunini tutagwo retina tutagwo capillary ri rimwe ni tuhingika tugatuika blocked. Na twatuika blocked ri haria he gutwaragwo riera ri na irio ri hationa riera uguo handu hau naho no he gukua kana ni he kwaga kuruta wira uria hagirire. Uguo niguo cukari wa uthukagia ritho na kuria thiini. Na ugatirire gwokuhi uthukagia mukiho ucio ukanjiria guturika ukaimba mai maria magirire gukorwo me mikaini makanjiria kuma protein ire yagirwo ni gukorwo e mikaini ikanjiria kuma ona maguta makanjiria kuma na mau mari marathie ku nyama iria itukuhiririe hau uguo retina. Na kuoguo mari ni kuimba he kuimba na ni he kwa kuruta wira wega. Na haria he gutwaragwo thakame akorwo ni haturika mukiho ucio haria hatikuona irio niki he gwika ni gukua kana ni he kwaga kuruta wira wega. Gicunji gia keri tugucokana nigetha turore atiriri dariri cia mundu wina diabetic retinopathy kana hindi ria mundu ambiriria ku notice ritho riakwa ritirona ta tene ama ta kawaida egukura akiona hitaringi maundu mariku nigetha auge atiri ndirona marundu kana riu ndirona ta tene ndirona kibi ndirona all that nigetha twote kumenya tofauti. Tugucoka na ni tukwenda kuria kiuria giaku kana kwamukira kiuria giaku ni ngwira kimenyo mwenda turaga na 22488 ni koragwo iri official number 8 ni tukoragwo na njira ingita TikTok kuria tugwikagirira mbeu njithi Genzis nigetha ugaturorera. Ni tukoragwo nginya na njira cia Facebook, Instagram, rundu na nginya X ciothe ugatugerera watu gathini wa page uria ndagitari ara mugeraga page ya Boyo Muturi tugacemania na mugeraga thini wa page ya Inoro TV oro nacio tukuona na ndugathi hanene ni turacokereria rori. Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Jos kana matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Riu shopping yaku remekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket yake riu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana ohie ni riuo githie thoko. Uka K26 Mall ugura indo na bei bacirire ta riu twina offers. Ohoro makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana tucerere K26 Mall, Mathai Supermarket. Kila kitu kila siku. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Migunda itu tuna 200 300 400 nginya 500 na yothe iri title deed. Migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe. Na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Haiya, tukiogure ni hau
Tũhũre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Kauka mwana ma nikaire mwana kiwe kukera tia na ndirende sajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri neno kamwira mayothe kapa kwaria ma ngoro ihone. Ndaguthaitha tu witikire rutuike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucii wa aini othe. Gikorwo aturaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku indi gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie thabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ welcome back no korwo nĩ hĩndĩ wanyitĩra hamwe na ithuĩ na ndũramenya twambĩrĩirie ha twĩna Dr. Patrick Kibe ũrĩa nĩ ophthalmologist nĩguo na no surgeon wa maitho akoragwo kũrĩa mwena wa AIC Kijabe na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria hwaĩ-inĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ diabetic retinopathy kana kũrora ũhoro wĩgĩmaine na ũhoro wĩgiĩ cukari ũrĩa ũthũkagia part ya ritho ĩtagwo retina ĩrĩa ndagĩtarĩ watwĩra atĩ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ wa gutuma ndumiriri kuma ritho gutwara thiini wa hakiri niguo hakiri ihote ku interpret ukauga kindu kiria ni kindu kina na riu tugicokereria ni twahota kurora atiriri ati maundu maria matiganite hita ringi na muno makiria haria cukari ungikinya ukorwo ati wina complications kana hita ringi side effects iria ciokire wanegwa andu mararengwo maguru cukari ugatuma andu more maitho angi higo cigathuka riu ino ni side effect imwe ya gukorwo ati cukari ri ukurehera thina maitho ati riu matirona turia ndagitari atiriri andu megukinya haha ri mundu akwambiria kuona tarigi kibi ungegwicira ni njereri ni ndariri riko mundu ekuona amenye diabetic retinopathy e nyumba good Regi Wambui kiria mundu agirirwo ni kumenya akorwo wina cukari nduturaga na tutietagirira nginya riria mundu akauga ni ndirahota kuona kugiririria ni kwega ukira kuhonia angikorwo mundu ena cukari twendaga tukamuona rita rimwe mwaka ona korwo ritiri na thina ni undu wa riri handu haria hoyaga utheri ri wothe ri hetagwo macula na koguo macula ri no ikorwo irio sawa no kuria miena-ini ri ya retina ri ni yanjiriirie guthuka mundu utondu ndaraturwo ri na haha hoyaga utheri gutuma hakiri-ini hatihutitio ri uguo cukari no ukorwo ni urathukia kuria miena-ini no ndaramenya na hota gutura uguo uthiete thukitie na riria akauga haya ndirahota kuona agakorwo ringi mucerere tondu kuria kungi guothe ni guthukite o tiga o haha haratigarite ni hakenjiria kuhutio agiuka ri tukamwira we mucerere na riu turie Dr. Patrick amutana mwira ni mucerere ri ani nyendete uria utaragiria by the way ni wega gu congratulate na guhe ihoyo ore kuri muoyo utaragiria undu mundu ahotaga kunyita like yani
ngwiciria ona ndikwenda uritae na ihenya uthie university ututhondekere Dr. Patrick Kibe tondu you explain on a very layman's language undu mundu da struggle kwika atia kunyita maundu maya riu koguo mundu uyu okari maitho meri meguthuka eta go kana rikwambia ritho rimwe ricokerere riria ringi wa nyina kiuria kiega Wambui-ini wikiraga iratu no ngirora iratu ciaku wacigura ni njeru no riria watua guthii wathianga nacio ri ukona kiratu kimwe ri ni kiogoma mbere ya kiria kingi itikuogoma cieri oro rimwe no ni kuri ciogomaga oro rimwe uguo ni kuga atiriri nake mundu wina cukari ri maitho make hihi rimwe no rithuke makiria ya riria ringi kana mbere ya riria ringi kana no matwarane memeri uguo ni kuga atiriri cukari no wanjiririe guthukia ritho rimwe mbere ya riria ringi kana no moke me hamwe memeri na koguo riria mundu ona aroka kuria thibitari tumuroraga ti ritho rimwe meri tondu riri no tuone ni riranjiriria riria ritiranjiriria na tungiona riranjiriria guthuka ri ni tutengeraga muno kugeria kugiririria ritikae guthii na mbere guthuka riria tukwaragia uhoro wa cukari uria uthukagia maithori ni tugire ati mukiho uyu ni uturikaga no gutwaraga thakame haria na ni haga thakame gukinya haria uguo irio na riera ni ciaga kana hihi mukiho no wahingika watuika blocked haria gutwaraga thakame hatikuona riera na hatikuona irio mwiri waku ni uthondeketwo na njira ya magegania muno ni Ngai ati riria haria hangiaga riera ni hari kindu gitagwo hormones hari imwe etagwo growth hormone vascular endothelium growth hormone vascular endothelium growth hormone hormone niyo haria haga kunyitu kuona riera na kwaga irio ri mwiri waku thondekaga ihenya muno hormone niyo ikarekererio ithondeke tumikiha guku miena-ini tutengerete tuthii haria gucokugeria gutwara thakame haria niguo hatige gukua tondu ni harakaya hakauga ni njagire riera ni njagire irio ni ngukua riu mwiri waku gathondeka hormone niyo na ihenya gatumwo haria niguo thondeke tumikiha tunini na ihenya muno kugeria kuhonokia haria uguo mwiri waku wina intention njega ya guthondeka haria mwiri ni uruaga muno urutaga wira muno mwega muno no riri thina uka ni ugukira riri tumikiha tutu turathondekwo ri turathondekwo na ihenya that means they are weak they are fragile tutiri na umiriru wa kuhota kunyitira urete ngoro yahura pup thakame yoka hinya ucio ni tukuhota kunyitirira na koguo tumikiha tutu ri ona tuthondeketwo na intention kana na njira njega ri tumikiha tuu ri tugatuika twa guthukia muno tukanjiriria guturika na kura handu ha guthondeka ri tugathukia muno ndatarĩria uguo tondu riria tuguka kwarĩrĩria uhoro wa mithondekere ri kiu ni kindu kimwe turoraga uguo mundu angiuka kuria thibitari na ndimurore maitho tumwikire ndawa na tuone na kuria tumikiha tuu twiho tutengeraga muno niguo tugerie kugiria tumikiha tuu gukura tondu no gutuguthi tugithukagia muno koguo ri ni ndakagweta mbere tondu tukiaria uhoro wa mirigitire ni tukwaria uhoro waku tutikwenda kwaria dalili cia ndikwenda kwaria uhoro wa dalili cia murimu wa uria cukari thukitie maitho nyendaga kwira mundu wakorwo wina thina wa cukari ona korwo ni uraigua wi mwega na nduraigua ate o mwaka cerera ndagitari waku athia kurore maitho na kurora maitho to kurora uguo andu mathia kurora guku acha mundu okaga tukamwikira ndawa maitho ukahinga maitho ndagika 15 20 30 uhingite maitho uguo niguo komoka ukanini kareo hau thiini ri kahinguke karame karama ni nguhota kugera hau na nyone na kuria thiini uria
gukoragwo tumitaga fundoscopy. Fundoscopy ni kurora gwikira ndawa ritho koma karia kahinguke niguo rore ritho na kuria thiini. Ningihoya ona itanamba kwaria uhoro wa mirigitire ko ndamba kuhingo kurora mbica iria ngukite nacio niguo ria cukari uthukagia maitho ri tugerie kuona na tungikarora mbica tukamwire tukirirwo mbica ni kahinda kega nigetha nguria atiriri ni kuri andu maikaraga kindu kimwe gikorwo he kindu hypertension na diabetes cihitagiria andu na cancer ni ati we would say they are evil itituraga tondu sorry to say kamurimu kena ndariri koguo ni gakwalataga thiukarorwo but now these three diseases cancer hypertension na diabetes itituraga ni kuga atiri ndirenda kuria ni kuri mundu wikaraga uguo tondu ndaraturwo ndaraigwa handu ndoi ni ari cukari ugiuka kumurora maitho ni uramuhe breaking news ati wina cukari niguo cancer ndituraga na ndeke njuge twari horo wa cukari cukari nduturaga no ni uri ndariri ungimenya ate wina cukari na to wina ha to no korwo ikarite no kamduramenya kana wina cukari kindu kia mbere ni kuri andu maigua kuhuta muno ni kuri andu maigua guthigina ona ikarite uguo kaigua ni rathigina ukanywa mai maingi muno ukaigua ni renda kunywa mai na wanywa mai maya nduranyotoka ona no unywe na kifu kigima ukaigua guthii bata munyinyi mahinda maingi utuko wahota gukirwo na maita 10 na 20 ukiumaga ungiona dalili icio ri nikuga ai acha ni ngwenda guthii kurorwo ni ukwanjiria kuigua ringi maguru ta maraganda na igua ta maraganda ri hi tudalili tu uraigua uguo ri tengera thibitari na ona wakora ndagitari wothe wamwira dalili icio ri ni kuga reke tukorore cukari na riu hingo warorwo ni werwo ina cukari ri ajiriria uthie kliniki ya maitho. Good. Bisheto na cio Dr. Kibe. Thank you. Thini wa screen ito. Tikira gukuhiriria hono nigetha tucirore ndagitari agikuhiriria hau ndrenda gutwara thini wa YouTube gwire ati thini wa YouTube riu ni tukirite tabarira cito ni tucokete tukaririkana ati ni tu review sasa tutiriganagirwo niyo uguo no kuga ati ginya thini wa view sasa no gutukura na thiku ici urikanetwo muhaka ati ukinye TV ni nigetha twirorere thini wa thimu yaku gadget yaku ni uri na kindu kiretwo Citizen Digital urafatara ro ku download application yo na nigetha ginya TV yaku radio yaku kindu giothe ugugithikiriria hau. Dr. Kibe tuendele. Good. Riria turaria uhoro wa retina ria ya gatatu ya ritho ni weno turoreire ritho riaku ria ndarora na machine ya tukoragwo nayo itago slit lamp ndore kuria thutha nyonaga na dono ni ukuona ehana dio ino tungimita kareriku ne kejuge ni orange muthikiriria ndire mwega na colors ongirora ni ukuona ha hena handu haronekana tari karaudi kega ka yeru tari ka yeru ucio niguo tuwitaga optic nerve gatagate wa optic nerve ni ukuona hau center ni horona mikiha yumite ethiete uguo na wona ongirora wega haho gatironeka wega ni ukuona hena kaundu karoneka ka black around 3 mm kuma mukiha-ini uyu hau ni hetagwo macula riu riria turaria horo wa cukari uri uthukagia unyithukagia ritho ri kindu kia mbere tugire horo wa mikiha ino mbica ino ngirora ri ni ukuona kwina tudoti twa thakame turona guku uguo tutiagirire ni gukorwo uguo tareke tuone mbica ingi niguo twambe tuone kana ni tukuona ni hari mbica ingi ratuonia normal retina uria koragwo ihana niguo na yakorwo wona twarora mbica iyo normal retina no hari ingi tige ino niguo ke tuone kana ni hari ingi iyo aha we are home kuciria ni weno ungirora ri normal retina drona tuthakame turia tukuonaga guku no ungirora haria ngwaragio horo waho ni ha oneno nayo no ihutitio ndiu kana ni hari mbica ingi twina yare eronania retina tari normal ndiu kana ni tukumiona niguo
tondu ino twinayo haha ri ni ronanio nayo hari ona kaundu ke haha na ngwendaga itiroka wega no hatire thina uria agirirwo ni gukorwo gaka guku ni kuria urona kwina tutata tu twa thakame ni kuria tumikiha tu tunini tuthiete tukahinga tukanjiria kura uguo ni kuga atiriri kamukiha gaka ri karathukire ria ya thiinie karaimba karaturika karanjiria kura doti ici cia thakame turaciona ci guku number 2 mukiho uria tukwaragia uhoro wa kuimba ri nungirora mukiho kuma haha guka haha ri ni urona uria haha hana tigwa hahana haha ni hatune makiria haha ti hatune muno makiria uguo no ukorwo ringi mukiho ucio ni ukorwo twikite we blocked haria ndurahota gucokia thakame na haria reke tuthie bica-ini iyo ingi now riu riria turorete haha ri ino ni optic na ino ni retina no haha ni andikitwo no diabetic retinopathy uyu ni optic nerve mekiha yumite haha ni ona turamiona hatiri handu turona hena kawathe ona kanini agikorwo mundu ni anjiria kugia na kawathe kanini ga cukari ri ni kanjiria guthukia iria tumitaga mild ri wona warora mukiho ucio mikiha ino ya thakame neno ni optic nerve ni ukuona haha hena tumaundu turathie na mbere ni ona kayeru tuyeru ni kuga atiriri riria mukiho uyu wa thakame uguthiaga uguo na ni uthukite ria ya thiini ri hena kiria kiagiriru ni gukorwo kimikiha-ini ya thakame no ni kirarik ka ni kirauma tondu area iyo imbirie makiria ri turima tu ni twaramire makiria uguo content of protein tumaguta tukanjiriria kuma nikio kiratuma wone hahana uguo ungithia ungirora mbica ino ingiri ni ukuona hari na tuyero turia tukugaga no kona ni kwanjiria kuhana ta kwina tudoti twa thakame tutu tuingi haha hatauma iyo niyo moderate na tungicoka ningi turore ino ri ni ukuona ino ru niyo severe na ni ukuona ina maundu maingi makiria moria ino neno ihana na ni hari ino iria ingikoragwo ina proliferative diabetic retinopathy ariyo ino ino ni riria twakinya ati ni very severe na ni ukuona nginya mukiho ni urite na thakame ukona guku ni kindu ni hana thakame nyingi matire handu hamwe na warora haria hoyaga utheri wothe hetagwo mercury ona ho ni haronekana hena thakame iyo ni diabetic retinopathy bica iria tuonaga riria wageria kurora na kuria thiini tumionaga uguo ndehete ino iria tari uria ithiete nginya igakinya severe iyo niyo diabetic retinopathy na uria tumionaga twarikia kurora no uririkane guku guothe mundu ndaraturwo mundu uria arona no arona wega uyu no arona wega uyu ni anjiria kuona ai ndirona wega tondu nona kanyamu gaka ke haria hayaga utheri nona haha haria hothe hoyaga utheri haha ni hagite ni hathukanu ni kuga ndirona ndirona marundurundu uyu no akorwo ringi ona arona o haha hakuhi icio ni retina. Good explanation. Kogo dekoragwo a total like ati echo total sight loss. Good. Riria yakinya haha yatuika severe na ni hathuka piu mundu ni atuikaga tondu hatiroyo utheri uriku kana uriku hatire ndumiriri irathie mundu ni atuikaga na total blindness niguika ndaikarathi haria wambui ni ngutariria a little bit niguo mundu muthikiriria wakwagerie kuelewa muno makiria ya uhoro wa diabetic retinopathy na riria mundu oraga maitho kabisa. Ndagitari wikare tondu uguo nigetha twathi break gwethere tumai twa macungwa ni tondu wa wira mwega. Mororeri aya thank you ni gutwarana na ithuĩ nĩ ngwĩhoka nĩ ũrathoma ũhoro wĩgiĩ diabetic retinopathy. Twĩna Dr. Patrick Kibe atũthomithagia mũno makĩria ũhoro wa maitho na tũkanyita ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ kũrĩ gũtarĩrio na nĩ kũrĩ gũthomithio ndagĩtarĩ nĩ gũtũthomithia tũthomithagia na koguo rĩ nĩ ndĩrehoka atĩ we nĩ ũnyitĩte
nyitete fio 22488 namba itu ya SMS du kana hena kiuria giaku to nie ni nyonaga twathoma ngona hatari kiuria ngamaka muno niki tondu ni kurigwo atiriri ni kunyita wanyita ciothe kana ni gathina kau mutari no ningi wega wanyu ni muragia ciuria imona ni gucire maciture maga gucicokia tugucoka thiini wa gicunje gia gatatu koguo ndugathie haraya tucokani urori. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Magaraine ya kilima kia Mount Kenya. Nyakalora manamlolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana leleleke yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatika na kileva nduvantini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Wemwega, jitagwa Mama Edu original na kuogoko ne Faidika Real Estate. Kerema boho Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena vitima, neimba nwe metereire, na sio farare, nenywe. Woko 50 by 100, negiri magana mana mamirogo etano, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ishoinge ukare haga kahora, na sio burotisi, siena Ready Title D. How horomakeria tuhorere thimo 0717 520 520. Na no to serera office sito Roiro Spamor second floor S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Niki wagira okoragwo bize muno office-inde ndagiko yothe umiyaga ire ya bata muno hariwe ugaga gute mahinda iyo ni hathara urate mahinda niki urajirite kwina mubango uramubangira no urenda umuherithie ni undu wa mehia make na thaici uretherera nguo no kwirwo ni cai agwitiire tukaruga cabaci tuimati nginya pirao twire niki kigi twatigia Ratna Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Geshuzi gia gatatu giki welcome back na tugicokereria turathu mohoro wigi diabetic retinopathy kana kura maitho kurehetwo ni uhoro wigi murimu wa shukari urio thire muno waingira waikara ndo na control wega mundu ndaramenya na ndagitari atwira ati andu amwe ni mathia kurorwo ugakorwo ni uramera na mena shukari matiroi you're right niguo very bad
Muno. Kana very unfortunate. It's quite unfortunate. Tondu murimu kirite ro hau. Riu tugicoka ningi guka kurora ri. Dagitari ni njwe ni urenda turigite na ndikwenda nigetha mahinda matigathire ri ni ngwenda turigite no ningi ri ni turore atiriri fine tugeta ringi fine mundu ina shukari mundu ina hypertension mundu anakorwo wina gathina ka maitho mbere utakire mascars ni aria corona cataract kana jereri no akorwo igwati-ini makiria wa kugia diabetic retinopathy kana no muhaka mundu cio akorwo ati ena murimu wa shukari niguo arware diabetic retinopathy. Good. Gukorwo na murimu ungi beside shukari ri gukiragiriria ugwati wa kugia kana wa kura ritho. Kwa muhano mundu angikorwo na kirema ri na kiuma haha ki haha mbere ri na haria hacoke hathuke na haria thiini ri uguo ringi ona ko ni kaundu kanini ka trigger karia gathukie na haria kandu kanini muno ona ko na kuria ti guthuku makiria mundu ucio no atuike ringi ndekuona wega. Koguo angikorwo wina murimu ungi tiga diabetic na no wa ritho no utume ritho riaku rikorwo ni rikura ni rikwaga hinya wa kuona kana ni rikura mbere kana makiria. Hena kiuria ukunjuritie tutanoka kurikiriria unjuririe ati uguo diabetic uhoro wa ndigite ritho kaimana no ithukie ritho kaimana niki githiaga na mbere retina ina ria igiri nyitanite na riria mundu anjiria hihi ko bleed kana kura na kuria thutha ri thakame yo ni tonyaga gatagati wa ria icio cieri na ona ciari yatonya gatagati wa ria icio cieri ikarekania nio tumitaga retinal detachment negerekania ri mundu onaga haya ona tukorwo twinawe haha no ndina cukari no hanjiria kurekania ri guona tari curtain ya ikuruka o uri rathire kanitie ngona ni curtain iyo ni ya ikuruka na ritho riakwa rigatiga kuona hau na hau no ngiaga guthaitirwo within a short time mundu ucio no atuike ni ekura ritho kaimana tondu haha harekania no hagie kirema na hagia kirema no ageria gucokia ria icio inyitanire tondu tugicokagia ri mundu ucio ndangiona. Uguo mundu no atuike ni ora ritho ni undu wa retinal detachment na ria turaria horo wa retinal detachment cikoragwo cie mithemba ni undu hii wa kuimba mai magatonya gatagati wa ria iria ikarekania kana hii ni undu wa kure wa mundu akorwo na cukari kahinda karaya kagea na scar thiini wa vitreous ikagucia ria icio ningi ikarekania. Uguo ni rekanagia ni undu wa maundu maingi na ni koragwo ifata muno kurorwo na kumenya niha ikinyite tondu urigitani wa diabetic retinopathy ukuringana na stage iria mundu ari na guciria iyo riu ni gutuhe kanya kega riu ga gutonya urigitani-ini ati wona wathie kwi dagitari arore na kuria thutha no ne ritho riaku hihi nirira bleed kana niriraura gutheca kana niguo ni kuona tumikiha turia twaku twi haria thiini na kuria thiini ri ringi ni tuibu na kwina turia ngugite turakura na ihenya turenda gutigithio gukura niguo tutikae kwanjiria kura muno makiria. Dagitari ni ukwira ritho riri akuri ni tukwenda kuritheca cindano gwi cindano cithecagwo mundu akiguaga no ndawa tukwikira ritho rigande hanini wona wathecwo cindano tukakira ndawa iyo na haria thutha wa ritho riaku na haria ni ukuririkana ni hari hormone ngukwira itagwo VEGF ati vascular endothelium growth hormone ya gutuma tumikiha turia tukure na ihenya turaheana ndawa ino itagwo anti VEGF kugiririria hormone iyo kurekererio tondu yarekererio guthi gutuma tumikiha turia tukure na ihenya na tumikiha tu twakura na ihenya ri turacoka tugaturika na ihenya muno handu ha guthondeka tugathukia muno. Uguo tumuthecaga ndawa ino ni anti VEGF
area tukumitaga VEGF yani vascular endothelium growth hormone riu ino turamuhe ni anti-VEGF kugiririria area ndikae kurekererio niguo tumikiha turia tutikae gukura tondu twakura turathi guthukia muno uguo mundu uyu twamurora tuone tumikiha tu ni turakura ri treatment area iho ni kumuthesha dawa iyo anti-VEGF na ikoragwo cia mithemba mingi ni kuri Avastin tumitaga Bevacizumab maritwa manene muno ndigutinda ngimagweta ni kuri ngitagwo Aerea ni nyingi no ciothe ri ni anti-VEGF ni cia kugiririria hormone iria ndikae kurekererio niguo tumikiha tutikae gukura iyo ni treatment number 1 yes mundu angicoka ona turakinya hau angiuka tuone cukari wake iguru treatment ile koragwo ya mbere muno kumwira tafadhali control your sugars na go control cukari waku ri thie clinic ya cukari niguo wike atia oheo iro nyua dawa cia kuwega number 2 rora mirire yaku wega number 3 exercises number 4 eheria stress number 5 ikaga uhuthie urito waku maundu ta macio mothe ugataririo iyo niyo treatment ya mbere toro ni ya gutuma cukari waku tuke controlled tutanoka ino yaku gatiriri tugutheca ki shindano no turamita anti-VEGF bwaro na kuria thiini ri no wone hihi ri kundu kuu ri ona twageria gutheca shindano yo ri no kuraura na riu toro no kuraura ri kana tumikiha turia no turakura ri ni tugucina urigitani uri ungi ni ucio wa gucina twitaga laser na laser ri ni guthie gucina mikiha iyo irakura itige gukura tondu irakura ni ta gucinirira nona goria ringi mutungi ni uraita ugathie ugacinirira uria twekaga kuria muci twekaga kuria gicagi riu naguo mukiha uyu ri ni tuthiaga gucina na laser ni gucina real burning tondu mundu athiaga na tutheri twiri tere andumiraga kuria kinjabini tutheri twiri urathie uguo wathi gutuhutithaniria mukiha uraura ri ugathingika ugatiga ugatuma ni uri twita ugeka laser good riu ukona wona weka uguo ri tumikiha tuu ri ni twatiga kura no tuthiaga ningi hari urigitani ungi angikota hi mundu ni agia na retinal detachment ere ngugite ri agatwarwo thieta na ihenya niguo guthie ugucokia ria iyo niguo mundu uyu ndakae kwaga kuona ni arekania ndarona no twathi kumicokia niguo mundu uyu ona ko ringi ndekuona wega ri agakorwo ni twagiriria mundu kura maitho wana igua ngi magikwira ati ndirathinjirwo na ndirekirwo tumaguta na kuria thiini ndiragwo ati silicone oil ni hingo ira twarikia gwika retina repair no kona mundu ucio no agiririria ku mundu ucio kura maitho niguo macio nimo maurigitani maria tukoragwo namo shindano laser na surgery na macio nimo maratumika even to today na mundu ni ukona ni agiriria kura maitho kana gutuika gitumumu yes riu ni akuona ni ku recover will recover good wega tondu wariri turatheca dawa ino itagwo Avastin kana Aerea ino njugire ni anti-VEGF ya guthie kugiriria tumikiha turia guthondekwo number 2 ni tumaga wibo okorwo ni kuimbite ni haria he kuimbite hakahwa na hahwa ri uguo mundu ni ahota kwanjiria kuona wega tondu ndekuona wega tondu ni heimbite ni undu content ile kumite thakame mikiha-ini ya thakame ri igathie haria hakaimbari twatheca dawa ino mikiha itige kurikiri mundu ucio ni haimbuka na mundu ucio ni ekuona wega no nginya arumirirwo muno tondu ni kuri angi mathiaga na gathecwo cindano cia mbere cia keri cia gatatu na bado wona ningi athondekwo ningi ikarari ningi gwika atia ugakora ningi mundu ucio ningi no nginya aheo ringi cindano cio ringi ona tweka laser twacina mikiha iria mundu ringi no aikare ningi ukona ningi mikiha ni anjiria gwika atia o gukura ningi tondu ringi cukari wake nduratuika controlled ukona ningi mundu ni athi ningi ni acinwo ringi uguo ni thiaga onega ikara
ĩgĩcokagĩrwo mahinda maingĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio egũkorwo agĩthiĩ na mbere. Tondũ mũndũ ũyũ twamũcina nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmagĩrĩra kliniki yake kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ amũhe gĩathĩ. So tũtingĩmĩta total recovery. No, no nginya nĩ ũkũrũmĩrĩrwo, tondũ no ũngĩaga kũrũmĩrĩrwo no ũthiĩ ũguo na ũrĩ maitho, tondũ wagĩthondekwo ũmũthĩ no rũciũ rĩ tondũ cukari waku ndũkĩrĩ controlled wega rĩ, nĩ kwanjĩrĩria ningĩ kura rĩngĩ. Tũngĩaga gwĩka laser rĩngĩ rĩ, no ũgũthiĩ ningĩ into blindness. Ũguo nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ chronic. Kĩndũ gĩtũmi ũngĩũria na andũ othe arĩa mena diabetic retinopathy maikaraga magĩthiaga kliniki o thutha wa mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ. Ndagĩka ici ithano ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe mawoni na ũtaaro, ndĩna kĩũria kĩa mũico na hihi ta rĩngĩ mwĩroreri ũrona gĩaku kĩa 22488 tũcemanie gatagatĩ. Fine, nĩ mũreka ũguo na laser surgery na nĩ mũrathecwo cindano ĩrĩa mũgwĩka ũguo maitho merĩ etago in case mũndũ ũrĩa nĩ maitho merĩ matarona kana hihi ta rĩngĩ rĩmwe rĩkĩrĩ somewhere mild and moderate and severe, rĩmwe rĩ proliferative, right? Yes. And let's assume nĩ merĩ. So will you do like all those shindano, good, the surgery, the laser at a go on both eyes? Yes. Andũ nĩ metigĩraga cindano, kwanja waigua nĩ ritho rĩrathecwo, wambui mũndũ okaga tũkamwĩkĩra ndawa ritho rĩkaganda, rĩaganda hena ga speculum kana mũtũhingĩraga gaikara kanyitĩte ritho ũguo, na agakorwo kanyitĩte ritho ũguo ona ageria kũbucia ndũngĩbucia, no ndũraigua ruo tondũ tũkĩgithirie ndawa. He gacindano special ga gũtheca cindano, pati ĩno njerũ ti kĩũma-inĩ gĩkĩ kĩirũ, pati ĩno njerũ tũgathonga hani mĩkĩruta milimita ĩmwe na tũgatheca na ndũkũigua ruo na tũgekĩra. Tũthecaga okorwo ritho rĩrĩ nĩ affected na rĩrĩ nĩ affected rĩ, mothe ngũmatheca oro rĩmwe. Mũndũ ũcio acoke ikare harĩa ndagĩka cigana ũna, kĩrĩa nĩ ekũhota kuona, kĩrĩa ekuona nĩ ekuona tarĩ kwĩna bubbles rĩera-inĩ, tũnyamũ tũrathiĩ ũguo, no within a short time kana thutha wa thikũ ĩmwe igĩrĩ tũgathira na gacoka hali yake ya kawaida. Angĩkorwo hihi mũndũ ũyũ nĩ egwĩkwo laser, nĩ twĩkaga laser ona maitho me merĩ. Ũgacina ritho rĩrĩ na ũgacina ritho rĩrĩ, na kana okorwo rĩrĩ rĩmwe nĩrĩo rĩa gũcinwo, tondũ no rĩkorwo rĩrĩ ti rĩa gũcinwo, nĩ rĩa gũtheca cindano, no rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũcinwo kũringana na stage ĩrĩa rĩrĩ. Ũguo nĩ rĩgũthondekwo na rĩagĩre. Mũno mũno rĩrĩa mũndũ arekwo retina surgery rĩkagwo rĩmwe, rĩekwo rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ rĩgacoka ningĩ rĩgatuĩka scheduled na mũndũ agoka na agathondekwo. Okay. Good. Ũhoro ũcio wĩ mũciĩ rĩu ndagĩtarĩ, like icio twatigaria ndiũĩ nĩ maũni marĩkũ kwenda gũtũhe, na toguo nĩ njiguire watũhe preventive risk kana practices cia gũkorwo atĩ mũndũ athiĩ kliniki ya maitho, mũndũ arorwo tene, nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ waigua ndatiga ũngĩenda kuongerera? Good. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra wĩ mũthikĩrĩrie witũ ta ũrĩa ngugĩte harĩa atĩ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Nĩ wega gũthiaga kũrorwo maitho rita rĩmwe mwaka wĩ mũrwaru, ona akorwo ndũrĩ na cukari kana wĩna cukari, nĩ wega kũrorwo maitho rita rĩmwe mwaka, especially akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 40, tondũ mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩguo maũndũ maingĩ ma maitho mokaga, nĩguo njereri ciũkaga, ũguo nĩguo pressure ya maitho yũkaga, glaucoma. Ũguo nĩ wega ũgathiaga kũrorwo maitho rita rĩmwe mwaka, nĩguo angĩkorwo hena kaũndũ karonekana ũgatuĩka mũndũ wa gũteithĩka. Ririkana gũtirĩ spare ya maitho, maitho macio maku, ta imagine ũtuĩkĩte gĩtumumu hinge maitho ũguo oro rĩmwe thaa ici, no tuĩke ũguo nĩguo gũtũra. Indo ici njega ciothe rĩ, ndũgũcoka gũciona. Gitĩra maitho maku na njĩra ya gũthiaga kliniki, gũthiĩ kũrorwo onakorwo hatiratura, nĩguo tũgerie kũgirĩrĩria thĩna ũngĩũka. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Wacuka kũrĩa kwa heho ndũkĩmageithie. Thank you. Tondũ rĩu Kijabe kwĩna heho na gũtarĩ na tũnũgũ. Twĩkuo nĩtũkaga na ti tũnũgũ, nĩ nũgũ nĩ gũcokaga nginya na iria nene. Ta rĩu ũngĩũka nĩ iroka nĩ ũndũ matunda kwĩ mamwe tũranjiria gũciara ũguo nĩ iroka. But surprisingly nderirwo nĩ marĩgĩtarĩ a ciana haha Muthaiga ngĩrwo nĩ therapy especially kũrĩ ciana, it is therapeutic. Rĩu koguo kũrĩ andũ agima Kijabe ndiũĩ, but Muthaiga nderirwo nĩ therapy ya ciana.
Andũ mathiaga National Park gwĩka atĩa? Kũ relax na kuona nyamũ. By the way. Na nũgũ nĩ nyamũ. Ndũgĩũke kĩnjabi nĩguo gĩcione. Na nĩ ũkũ relax andũ a gũthiĩ kũrĩa. Na igo ndũrarĩha gũciona. Tita kũrĩa na Masai Mara. Acha karibu Kijabe. Asante. Thank you so much. Na wathi Kitengela, wathi kũrĩ gomena wa Karũga. Acio thĩ mageithia arata itũ nĩ ũramenya nĩ tũrĩ arata mutual friends. Wasalimie tena sana. Gĩcunjĩ rĩu gĩkĩ gĩa kũhinga nĩ gĩa kũhinga tũkwĩre atĩrĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa maitho. Nginya ũrĩa ũhotaga kuona ka balance ka M-Pesa. Nginya ũrĩa ũhotaga kũrora bengi ũtigĩtie kĩ. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩa kĩ? Athuri nginya mũkĩrora indo thaka ikĩhĩtũka nĩ maitho. Atumia mũkĩona maũndũ mega nĩ maitho. So kĩndũ gĩothe starts from maitho. Koguo menyerere maitho maku ũguo twerwo ũgathiaga ona ũtarĩ mũrwaru na ti kũmũrĩkwo na toci twerwo ũgetĩkagĩra gwĩkwo fundoscopy. Is it? Twagĩthoma kaũndũ kerũ. Nĩ tũgũgũtigĩra hau hamwe na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkwĩre nĩ tũkwendete na kesho pia ni siku. God bless you.